Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargeti gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthegu wa urimi na guoko kworeo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na fase G article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi muthenya wa ira nituramurikite uhoro wa murimi wa ngurwe na murimi uyu etagwo Githumu Pork na arimagira gicakayo. Murimi uyu ni umwe wa aria methinjagira ngurwe ciao agacoka akeenderia na kirira gia gucina ngurwe oro undu umwe na guciendia ni mundu wina kirira kia iguru. Na hivyo ungikorwo ni urimaga ngurwe ni wega ukanyita handu ta haha niguo gakorwo kimenya maundu maya mathiaga atia. Haritwa ni Bernard Bushu Gacau na nyendagiria ngurwe haria Githika handu etagwo Githumu Pork. Ona ritwa ni manjue Githumu tori thamira ria ri kibandi no andu othe manjue Githumu. Githumu ni turugaga ngurwe nyocio niguo ira turutaga. Githumu Pork ni wega kuria ngurwe ri ta guku Thika ri we no uge ni iriagwo na njira njega. Mbere nene ni mwendia wa nyama cia ng'ombe Thika ona andu manjue manjita Githumu Butchery no ndacokire ngicenjia ngeria wira wa ngurwe na ndaingerira wira wa ngurwe Ngai ndeithirie muno ngiona ndiraturaga ndete makinya tondu andu ni mendia nyama cia ngurwe muno tone white meat na nie ndiamenyete uguo. Ngurwe ria twambirie kuruga ri ciana gathina tondu andu aingi tokuria ni mararia ngurwe makaiga itiracama wega ngurwe ni iri mirugire na ngurwe ni iri ukamenya ngurwe ria uraruga no ni twageririe muno tukimenya kira kiragiria andu mende ngurwe tukiona thiri ya murugire wa ngurwe niguo waturehagira thina tukigicenjia murugire wa ngurwe tukianjia gucina ngurwe citu na njira nene ira ngurwe igukorwo ijihite wega ationa customer aria ruciu no kuigua na wagacoka na kumuhe nyama fresh. Githumu Pork tacokera haha mbere nene ni mwendia wa nyama cia ng'ombe Thika ona andu manjue manjita Githumu Butchery no ndacokire ngicenjia ngeria wira wa ngurwe na ndaingerira wira wa ngurwe Ngai ndeithirie muno ngiona ndiraturaga ndete makinya tondu andu ni mendia nyama cia ngurwe muno tone white meat na nie ndiamenyete uguo. Ngurwe ria twambirie kuruga ri ciana gathina tondu andu aingi tokuria ni mararia ngurwe makaiga itiracama wega ngurwe ni iri mirugire na ngurwe ni iri ukamenya ngurwe ria uraruga no ni twageririe muno tukimenya kira kiragiria andu mende ngurwe tukiona thiri ya murugire wa ngurwe niguo waturehagira thina tukigicenjia murugire wa ngurwe tukianjia gucina ngurwe citu na njira nene ira ngurwe igukorwo ijihite wega ationa customer aria ruciu no kuigua na wagacoka na kumuhe nyama fresh. Githumu Pork ngurwe ri hasa niguo ingirane wega ri yagirirwo ni kurugwo atia. Ngurwe ndiciragwo ta ng'ombe na niyo thiri nyingi muno andu matamenyaga tondu ngurwe ungicira ta ng'ombe ni kugia ndogo ni gutogererwo. Ngurwe ndienda kurugwo na ihenya ni endaga handu ikuhia wega ginya thiini yume mai wega iko yumite wega biu ungimitengeria ngurwe yo ndirikaga tondu ona mundu aria muthenya ungi ndagicoka kuria ringi. Nau niho twamenyire thiri yake ria giatuma andu maremwo ni kuria nyama na niho twamenyire tugetha njira itu ya kurugaga ngurwe tugacina ikahia wega kinya mundu aria akaigua ndiri na kingiria. Ngurwe ungienda kumiruga na njira yagirire na ni njiraga andu aingi na ona githomo nie ndimonuhaga tondu ungihota kuhunia andu othe nyama cia ngurwe no ndimiraga mundu enda kuruga ngurwe utanamba kumikira oven-ini kwambia umikire cumbi wega wamikira cumbi ucoke umiki oven-ini na wamikia oven-ini mandu gatengere ereke icine yo kahora riu no kimiruta oven-ini nyama yo kona nyama yo ni hire na ni tanire ni cenjirie rangi ya tani brown hidio nyama yo kamenya ni hiu customer kuri menda kuria ina kana nene hidio no mwekire maguta-ini no ria kuri mendaga kuria yumite oven-ini oguo itahutitie maguta ma kindu to nyama already ni kwirire haria oven-ini na ikaiganira. Githumu Pork tacokera haha ngurwe ndiciragwo ta ng'ombe na niyo thiri nyingi muno andu matamenyaga tondu ngurwe ungicira ta ng'ombe ni kugia ndogo ni gutogererwo. Ngurwe ndienda kurugwo na ihenya ni endaga handu ikuhia wega ginya thiini yume mai wega iko yumite wega biu ungimitengeria ngurwe yo ndirikaga tondu ona mundu
mundu aria muthenya ungi ndagicoka kuria ringi nau niho twamenyire thiri ya kiria giatuma andu maremwo ni kuria nyama na niho twamenyire tugetha njira itu ya kurugaga ngurwe tugacina ikahia wega kinya mundu aria akaigua ndiri na kinda kingiria ngurwe ungienda kumiruga na njira yagirire na ni njiraga andu aingi na ona githomo nie ndimonuhaga tondu ungihota kuhunia andu othe nyama cia ngurwe no ndimiraga mundu enda kuruga ngurwe utanamba kumikira oven-ini kwambia umikire cumbi wega wamikira cumbi ucoke umikie oven-ini na wamikia oven-ini mandugatengere ereke icine yo kahora riu no kimiruta oven-ini nyama yo kona nyama yo ni hire na ni tanire ni cenjirie rangi ya tani brown hidio nyama yo kamenya ni hiu customer kuri menda kuria ina karane na nene hidio no mwekire maguta-ini no ria kuri mendaga kuria yumite oven-ini oguo itahutitie maguta ma kindu to nyama already ni kwirire haria oven-ini na ikaiganira ni wega kuga ati riu mahinda-ini maya akenya no marathie makiriaga ngurwe na njira njega na kuma riu ria twambire kuruga ngurwe oguo ri poku ni ciaingihire muno tathika ni nyingi muno wathie Embu wathie Kagio ona wathie Nairobi poku cirio nakuo ona wathie mwena wa Ikamba riu poku no irugagwo muno no thutha wa kumenya ore poku irugagwo niguo na andu mangithi marugite wega oguo magetikira mareke machinire andu ngurwe cikarako cihe wega ngurwe ni ikurio makiria ona ngoni ciahurire ng'ombe to na ng'ombe itiria gotoria ngurwe iriago igithumu poku we no uge ngurwe no iteithie bururi ngurwe igirio makiria noguo arimi ya ngurwe mekuingiha na noguo mawira me guthimia kia mawira maingihite muno tondu uria mbuciri rahingurwo ri noguo andu marona maike ya mawira na andu magitikira nao kuikara mari atheru to ningi ungenderia andu mutari mutheru ri ningi nyama icio ni gukirehe thina to ngurwe nayo ni yendaga utheru wa iguru nie hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na macio mangi ni ngugutigira ukihingia ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Thika njita murimi na bemwe Mwarimu Mucwe Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya mune yetro finance bill ri kayaugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekirwo miringi bendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February